land is mainly being. Hindi ya kigomano kiria kihariirio guku mucii munene wa Nairobi, Kambuni ya Cytonn Investments ni yaniririe ati icigo ngurani makiria iria irigiciirie mucii wa Nairobi ni ikoretwo na wongerereku munene wa thogora wa ngundu. So we expect increased development, especially in satellite towns, and the trend will be also seeing a lot of land banking in the area, and investors looking to tap into the opportunity of the high growth of 20.4%. Hari icigo cia uikaro kana residential iria na wongerereku wa thogora wa migunda ni hamwe na Dagoreti na gicunjĩ kĩa 28 harĩ 100, Githũrai na gicunjĩ kĩa 16.8 harĩ 100, Embakasi na gicunjĩ kĩa 16 harĩ 100, Kasarani na gicunjĩ kĩa 13 harĩ 100 na Kahawa na gicunjĩ kĩa 12.7 harĩ 100. Naguo thogora wa migunda icigo-ini iria yatanywo gũkũra ica ikuhĩ no wongererekete icigo-ini ngũrani ta Mbataru na gicunjĩ kĩa 33.2 harĩ 100, Limuru na gicunjĩ kĩa 25 harĩ 100, Juja na gicunjĩ kĩa 22 harĩ 100, Ruaka na gicunjĩ kĩa 15.7 harĩ 100 na Athi River na gicunjĩ kĩa 13.9 harĩ 100. So we use the kuringana na Kambuni ĩno, harĩ itũmi iria icũngĩrĩire wongerereku ũyũ nĩ hamwe na wongerereku wa namba ya andũ, gũkũra kwa mĩciĩ mĩnene, gũkũra kwa njĩra cia ũkinyanĩria, ũndũ ũmwe na kuongerereka kwa mĩcara ya aruti a wĩra matiganĩte. Another factor driving performance will be devolution. With devolution, we've seen increased demand for space, especially in headquarters of devolution, and this has driven increase in prices as investors go in to try and satisfy the market. Ona kũrĩ ũguo, ungumania, gũcerithĩrio kwa ũheani wa title deed cia mĩgũnda, ũndũ ũmwe na kuongerereka kwa namba ya tũrĩa thogora-inĩ ya ng'ũndũ, nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie Akenya aingĩ kũmaĩrĩria kũgũra ng'ũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbataru wa Mwangi.